Kĩrĩro kĩa arĩmi a macani makĩgucanĩria bonathi na KTDA kĩanjĩrĩirie tene no rĩu nĩ hĩndĩ kĩoete mũrũri ũngĩ tondũ arĩmi makĩhoka kwambĩrĩria kwamũkĩra marĩhi ma bonathi marerwo yaya gũkorwo ĩrĩ thĩ. Ati farmers will not get bonus because these are guys who are sleeping. Si zinaenda na meli? Kwani zinaenda namna gani? Kwani corona ina affect meli? The message we have today to the government and everybody else is that let the tea growers take charge and be the real managers of tea and the owners of tea in this country. Icigo cia gatagatĩ ga bũrũri na Rift Valley nĩkuo ũrĩmi wa macani ũkoragwo wĩkĩrĩirwo makĩria na kũrĩa gũkoragwo na rĩera rĩega kũhanda ona kũgetha gũtikoragwo na thĩna ĩndĩ kũringana na arĩmi thĩna ũkagĩra thogora wa kiro ĩmwe ya macani. For the past 5 years tumekuwa tunaona makampuni, factories za chai ziki come up, na hizo kampuni za chai hawana shamba hata ekari 1 ya chai. Rita rĩrĩ arĩmi a Nandi makĩũmũrũrũka kũnyitanĩra na aruna ao bũrũri-inĩ wothe na kayũ kamwe makĩregana na marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ. The laws we are talking about must be in favor and for the benefit of the farmers, not anybody else. Anybody else is subsidiary, including the government. But the farmer is first and foremost. Arĩmi aya mararagia rĩrĩa maracemanĩtie na kamĩtĩ ya ũrĩmi ya mbunge ĩrĩa ĩracerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ magũteithĩka igeria-inĩ rĩao rĩa kwenda KTDA ĩbunjwo. People have refused to follow the Public Procurement and Disposal Act of 2015. They have refused to follow Public Finance Management Act. They have refused to follow Chapter 12 on public finance. And therefore, if you do not follow process, corruption starts at the process level. It does not stand at the tail end. The election of directors at the moment is by using of shares, which means that as a small scale farmers, which we have tea, we will not be able to sit in that seat of directors. Kĩrĩro kĩa arĩmi a Nandi gĩũkĩte o rĩrĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya akoretwo agĩtindĩka na gũtarĩria watho mwerũ wa ũrĩmi wa macani agĩthing'ĩrĩria arĩmi mahĩmbĩrie thengi ya mũng'ethanĩro kuma kũrĩ KTDA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carlton Njohi.